Thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni na hwainĩ wa ũmũthĩ, gavana, ciũria iria ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Twĩna makĩria, twĩna ciũria 2000, makĩria ma 2060, no narua twambe tũrĩkĩrĩrie haha ha thukuru, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Gĩthomo rĩ, gĩthomo nĩ ũĩ thĩinĩ wa constitution county ĩhetwo ECD, nĩcio natharĩ, ĩgacoka ĩkaheo village polytechnics, primary na secondary nĩ cia national government. No reke nyambĩrĩrie na ECDs. ECDs nĩho mwana aingĩragĩra cukuru rita rĩa mbere, nĩ ende cukuru kana amĩthũre. Twĩna ECD ciakirwo ta rĩu kiumia gĩkĩ gwĩkinya Friday, nĩ njarĩtie mirioni 30 cia kũrĩha contractors marĩkirie ECD na makĩhinga na magĩthiĩ. Itirĩ cianeanwo. Tondũ ndarĩhirwo na ndururu. Kwĩna ECD ĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩnarĩ, kwĩna ECD Mũcatha, Gĩthombokoni, Gĩtuamba, Cania, kwĩna ECD ta 10 ũguo kana over. Icio nĩ njarĩtie mirioni 30 nĩgetha ihingũrwo. Ta rĩu ũngĩhũra mbica Kĩnarĩ na nĩguo kwĩheo, ciana irathomera mabati-inĩ na ECD nĩ yarĩkire na ĩkĩhingwo na contractor agĩthiĩ. Ithuĩ mũbango witũ nĩ tũkorwo twĩna model ECD, ECD ĩthondeketwo atĩ mwana aingĩra cukuru ĩyo, nĩ arakena, kĩrathi kĩu nĩ arakena, ena kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo ũrĩa ciana ithakaga nĩgetha ende cukuru. Na tũkorwo twĩna mũbango atĩ nĩ tũgũkorwo na ECD in every ward, angĩkorwo ti ĩmwe nĩ igĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa village polytechnic, tondũ rĩu no mũhaka nyambe ndũge primary, nĩ ngũcoka hau primary na secondary. Village polytechnic twĩna nyingĩ mũno, na nĩ ciana iria rĩu irathiĩ village polytechnic nĩ more than double iria kuma rĩu harĩa twambĩrĩirie. Problem ya village polytechnic nĩ gũtuĩka atĩ mwana rĩngĩ athiaga gũthoma tu, ũgathoma ũgathiĩ gũcaria wĩra warĩkia. Ithuĩ meciria maitũ, na nĩ twarĩtie na industries, nĩ kũndũ ta Thika kwĩna industries nyingĩ mũno, nĩ gwĩciria atĩ tũthiĩ kũndũ ta Broadway kana Bidco kana kũrĩa kũngĩ Del Monte, tũmorie atĩrĩrĩ, mũkĩenda andũ a polytechnic arĩa makoragwo me skilled kana unskilled rĩ, mũroraga kĩ, nĩgetha tũkorwo kĩrĩa tũraruta rĩ nĩ andũ mekũhota gũthiĩ kwandĩkwo nĩ wĩra mekũingĩra marketplace. Macoka ongorwo ti ũguo rĩ, kwĩna andũ arĩa mathomithagio magacoka magathiĩ makeyandĩka. Twĩna project tũnyitanĩire na KCB Foundation ĩtagwo Jiajiri, ya kũnyita andũ acio ta rĩu arĩa me hospitality, magatũrĩinwo ũhoro wa gũthambia. Mathambia magekwo kĩndũ gĩtagwo, makamba magaikĩra, magekwo incubation, makonio ũrĩa wĩra ũcio ũrutagwo. Hĩndĩ ĩyo incubation rĩ, nĩ gũteithio mateithĩtio na mbeca. Marĩkia mwaka ũmwe rĩ, magakomberwo mbeca he mũbango ũrĩa twĩnaguo, mbeca iria tũtũraga twĩtaga Jijenge, ya ũrĩa andũ acio rĩu megũcoka mathiĩ moke kũndũ ta gũkũ. Ndigũkĩenda kũhũra kambuni ĩrĩa imũthambagĩria gũkũ ĩ, no megũka mamũthambagĩrie wega na mamũrĩhie mbeca nyinyi. Rĩu koguo rĩ, maũndũ marĩa tũrenda gwĩka ma village polytechnic rĩ, na he capitation, he mbeca iheanagwo nĩ national government, o student akaheo. Koguo rĩu ũhoro wa gũkorwo atĩ student nĩ araingĩra village polytechnic hatirĩ na thĩna. Nĩ twake na tũcoke tũmenye tũratũrĩini atĩa. Problem ĩmwe nene rĩ, nĩ ũhoro wa primary na secondary. Gĩthomo Kĩambu nĩ gĩathũkire mũno, tondũ ona cukuru iria irigagia rĩ, cikoragwo ciumĩte rĩmwe Kĩambu. Kĩambu. At least mwaka ũyũ rĩ, kana karĩa kararĩ ka mbere ga KCPE rĩ, karoimĩte Damacrest, gũkũ Gĩkambura. At least koimĩte gũkũ. Ona KC, KCEC rĩ, ona nao nĩ rĩkĩtwo wega. Ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio na County Executive Board ya education, County Education Board ĩtongoragio nĩ Reverend Kogu, na tũrarĩkanĩra ũũ nĩ tũgwĩka mweri wa ĩtano mũcemanio nĩgetha twĩcirie ũrĩa tũngĩthondeka gĩthomo kĩa Kiambu. Andũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kiambu nĩ atĩ nyũmba nyinyi iciraga ũtukũ. Ithuĩ maũndũ marĩa tũtũraga twĩciragia atĩ cukuru ta Mang'u nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna kĩrathi kĩa andũ a Kiambu, tondũ maranyua maĩ maitũ na indo iria ciothe marahũthĩra nĩ citũ. Cukuru ta Alliance nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna kĩrathi kĩoyaga andũ a Kiambu roretwo taguo. Ũndũ ũcio nĩguo tũkwarĩrĩria nĩgetha ithuĩ tũthiĩ twĩkĩre irathi icio kũu. Ciana citũ ikoywo igathiaga kũrĩa igakoragwo irio alliance cina ciana ici ingĩ. He maũndũ tũgũthiĩ tũthondekete nĩgetha tũthondeke ũhoro wa gĩthomo. He ndagĩka ĩmwe ngũcokie harĩ universities iria ciĩ Kiambu, JKUAT ĩ Kiambu, Kenyatta University, ũgakora kwĩna thukuru nyingĩ university ciĩ Kiambu no itirateithia mũikari wa Kiambu. Mũgwĩka atĩa gũkorwo Itirateithia mũikari wa Kiambu tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ Jomo Kenyatta rĩ, JKUAT kana ona KU rĩ, wĩre andũ students cia Kiambu cioe moko rĩ, ũngĩmaka mũno tondũ gĩthomo gitũ nĩ gĩathũkire, ciana citũ itũra igũaga, koguo rĩ, ũrĩa iragũa rĩ, nĩguo itarathiĩ university. Okay, rĩu ũndũ ũmwe nĩ kwamba kuga atĩrĩrĩ, rekei tũthondeke gĩthomo gitũ. Ũguo tũroiga okorwo nĩ cukuru ta icio Mang'u na iria ingĩ iria ciĩkuo, ta rĩu cukuru itũ nĩ Kiambu High School, ĩyo nĩyo cukuru ĩrĩa itũ. Performance yao ĩhana atĩa? Nĩ ciana cigana ithiaga university? Maũndũ mau mothe nĩ tũgũikara. No rĩu ndiroiga ũguo tondũ ĩyo nĩ mandate ya county, no nĩ responsibility itũ ithuĩ kũhota kũrehe andũ hamwe, tondũ andũ a Kiambu ti athĩni. Irathi icio no mahote gwaka PTA na students na arimũ, no tũikare hamwe tũmenye thĩna. Rĩu rĩ, ũndũ nĩ ũyũ, kana nĩ university ĩ Kiambu ĩranyua maĩ maitũ, kana nĩ industry ĩ Kiambu ĩranyua maĩ maitũ, kana nĩ research organization ta KALRO ĩ Kiambu ĩranyua maĩ maitũ, no mũhaka ithuĩ tũtindĩke tũmorie social corporate responsibility yaku thĩinĩ wa Kiambu nĩ kĩ. JKUAT ĩteithĩtie Juja na kĩ? Okay, Mount Kenya University ĩrĩa ĩ kũrĩa Thika Thika ya mũrata witũ Gĩcaru ĩrateithia Kiambu na kĩ? Ta rĩu ĩyo no ngwĩre ĩteithĩtie mũno tondũ nĩ ũĩ nĩ makoragwo na medical school na nginya students ici ciao nĩ ciũkaga gũtũteithia Thika. Rĩu ũguo rĩu nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ rĩu ona ta rĩu kũndũ ta Del Monte, Michael rĩ, mathĩna maya mothe makoretwo mekuo rĩ, nĩ kwamba kũria Del Monte atĩrĩrĩ, nĩ tũgũ sign agreement ĩno, no twa sign agreement ĩyo tiga gũkũnengera mũgũnda na ũcoke ũtũhe 600 acres rĩ, ithuĩ andũ a Kiambu rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa Gatũndũ no thirĩ gakoe rĩ, ũkũragia mainabu make rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkũria avocado rĩ, we Del Monte na wĩna technology rĩ, ũngĩtũteithia na kĩ? Mau nĩ maũndũ marĩa more important gũkĩra gũthiĩ kũririzĩrwo atĩ 500 kana 600 acres. Tũngĩhota kũrora andũ arĩa mekĩrĩte investment ciao Kiambu wega na tũmorie nĩ tũkwenda tuone marateithia Kiambu na kĩ, Kiambu no ĩkorwo ĩ mbere gũkĩra kũndũ kũngĩ guothe. No njĩke ũru ingĩaga kũria ciũria iria cirorio hwainĩ ũmũthĩ. Ũyũ akauga, "Please ask Kiambu Governor Dr. Nyoro about Karato Stadium, Ndarugo Ward, Gatundu South. Yakirwo, it has been 2 years kuma rĩrĩa mũthingi wekĩrirwo, no hatirĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩte na mbere. Please ũria Governor Nyoro about roads cia Kiambu na especially Komothai." Akauga gari za maziwa huwa zinakwama sana sana. Ngatho nyingĩ, njĩtagwo Dr. Hook, ngeithĩria Governor Nyoro mũno, no mwĩre nĩ aroria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũthura deputy governor mũtumia, no akoria no mwĩre rĩu matũrĩkĩrie thibitarĩ ya Thogoto na thoko ya Ndagurĩti. Ici nĩ imwe cia iria cirorio mũno mũno mabarabara. Reke nyambĩrĩrie na kĩu kĩa stadium ya Karatu. Nĩ very very unfortunate tondũ stadium ya Karatu rĩ, yaheanĩirwo mbeca nĩ Sport Pesa na ĩkĩambĩrĩrio, no stadium ya Karatu ĩkoretwo ĩ totally mismanaged. Ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũrore na potential ĩrĩa ĩna stadium ĩyo, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Wa kerĩ, nĩ mũĩ Kĩrigiti. Kĩrigiti kuma o independence hĩndĩ ya mũgathe Jomo Kenyatta, Kĩrigiti yatũraga yũĩkaine, no gũtirĩ tũtirĩ twakorwo twĩna stadium atĩ matches ingĩkorwo nĩ iroima Nyayo Stadium kana nĩ iroima kũrĩa Moi Kasarani atĩ no cithiĩ Kiambu. Ũndũ ũrĩa twĩkĩte, no ngwĩre stadium icio cierĩ nĩcio imwe iria tũtagetete na tũrenda kwarĩria thirikari nene nĩgetha stadium ya Karatu ĩrĩke na stadium ya Kirigiti by 2022 yakorwo ĩtarĩkĩte ĩkorwo ĩ hakuhĩ 50-60%. Nĩ twambĩrĩirie discussion Na Amina, CS wa sports, nĩ ũndũ wa sports icio wa stadium icio cierĩ. Kwĩna tũ stadium tũngĩ twĩ macukuru-inĩ, ona ũngĩthiĩ ta rĩu handũ ta Gatũndũ harĩa hekagĩrwo mĩcemanio, ũngĩthiĩ ho ũngĩkora nĩ tĩri mũtheri. Ma icio nĩ tũkwambĩrĩria ithuĩ twĩ county government na twambĩrĩrie gũthiĩ kũhanda nyeki na gũthondeka kũndũ gwa gũikarwo. Ĩyo nĩ tũgũ take over. He stadium ciĩho ciathondeketwo nĩ thirikari ya mbere. Nĩ kũrĩ stadium cia carpet ĩ kũrĩa Gĩkambura, ĩyo ĩngĩ ĩ Rũirũ, ĩyo ĩngĩ ĩ kũrĩa Kagui. Icio nacio nĩ tũra rehabilitate tondũ nĩ ciathũkire, mũthanga na gũkũ thĩ nĩ wathũkire. Icio nĩ tũkwa rehabilitate. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ barabara. Reke ngwĩre, Michael, twĩna thĩna mũnene mũno wa barabara, tondũ barabara iria ciothe ciathondekirwo, barabara iragĩragwo mahuti kana tĩri, ikagĩrĩrwo kware, igoka igatuĩka nĩ ciathondekwo, na barabara icio nocio tũrarĩha rĩu, tondũ nĩ ndĩrarĩha pending bills, na ndĩrarĩha pending bills cia kĩndũ 1.2 billion. No warora barabara icio gũtirĩ. Rĩu ũrĩa ithuĩ tũthondekete, Ngai atũteithia, twĩna 930 kilometers cia barabara tũrenda gũthondeka. He barabara iria irathũkirio nĩ mbura, na tondũ twĩna graders mũgwanja, tũtirĩ na graders 12 counties ciothe, no nĩ twĩkĩrĩte mũbango wa gũkombora graders kũrĩa graders gũtarĩ na kũrĩa graders ithũkĩte, nĩgetha twambe tũthiĩ tũrĩme na tũcoke tũthiĩ twĩkĩrĩte mahiga kũrĩa gũtangĩgereka. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Ĩyo rĩu nĩ ũhoro wa emergency nĩ ũndũ wa barabara ũrĩa irathũkire. But more importantly, last week mũthenya wa gatano twarĩ tũ sign agreement na Ministry ya Transport, branch ĩtagwo MTF, tondũ andũ acio tũrenda nĩ mathondekete barabara kũndũ ta Nyandarua, kũndũ ta Mĩrũ. Ithuĩ tũrenda rĩu kũmoya, tũramanengera 300 million mena machinery iria most modern, nigetha matũthondekere 4 kilometers every ward. Icio nĩ 240 kilometers cia barabara wide, barabara ina maĩ iraitwo wega. Ĩyo rĩu nĩ project tũrasign. Tũtingĩhota kũmĩsign kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũkoretwo twĩ namo, no Jumatatũ nĩ andũ nĩ makona tũgĩsign agreement, na twasign Jumatatũ, mũthenya wa kerĩ tũ release 100 million nĩgetha barabara icio ciambĩrĩrie gũthondekwo. Twĩna barabara, twĩna 256 million mbeca cia fuel levy. Icio nacio tugĩte o ward ĩkorwo ĩna 3 kilometers na 3 kilometers cia barabara, nĩgetha ikorwo igĩthondekwo wega. Twĩna barabara ciĩho, na nĩ ndaigua ũkĩũria hau barabara ta ya Juja Farm, barabara ya Mebre. Kwĩna barabara kadhaa ona ta gũkũ Ndumbo-inĩ ciĩho ciathiĩte igatangathwo na contractors magoka, ta ĩyo rĩu ya Juja Farm, ona contractor nĩ yokĩte na gwakorwo kwĩna ceremony ya kwambĩrĩria barabara ĩyo, no gũtiarĩ mbeca. Ona ta rĩu he ĩmwe ya na kũrĩa mwena wa Kagui, kwanja iria rĩtwarĩkaga tondũ contractor okire akĩgucia tĩri akĩrehe barabara. Rĩu matũragia atĩrĩ, oyai tĩri wanyuĩ, Mũtũtigĩre mũtũcokerie ũrĩa- barabara itũ ũrĩa yahanaga. Barabara icio nĩ ikũmi, nĩ barabara 11, na nĩ iratũ twĩna gĩconoko kĩnene mũno. Nĩ tũraria na national government nĩgetha tuone kana no mahote gũtũteithia gũtuoera barabara icio, no ngoti ciothe imwe, nĩgetha tũgĩeterera budget ya mwaka ũyũ, tondũ rĩu ĩno nyingĩ ĩrakĩrĩo nĩ pending bills, tũhote gũthondeka barabara. Twĩna barabara kilomita ikũmi, 10.8, iria ciambĩrĩirio thirikari-inĩ ya mbere. Nĩ tũrarĩkirie barabara ya mbere ya Gakoe gũka njĩra ya gũthiĩ Ngewa, na nĩ tũrarĩkia barabara ya Thogoto kwa Dr. Hook, nĩoĩ, ĩrĩa ĩtagwo Ndarire ya gũthiĩ Ndagurĩti, nayo nĩ tũrarĩkia. Nĩ tũrarĩkia barabara rĩu wona gwa continue na riũa. Kuma next week nĩ tũgũthiĩ kũrĩkia barabara cia Kĩmende ciothe, shopping center. Hena barabara ya harĩa hetagwo Kĩmbo matangi-inĩ, nayo nĩ yarũgamĩte, nayo nĩ tũgũthiĩ tũrĩkĩtie. Koguo rĩ, ũhoro wa barabara twĩ naguo na nĩ tũkũũnyita. Ũhoro wa thibitarĩ rĩ, ũguo Dr. Huku aroiga, it was very unfortunate, nĩ ũru mũno, tondũ thibitarĩ ya Thogoto yambĩrĩirio thirikari ĩrĩa ya mbere. Contractor akĩrega kũrĩhwo, agĩtuĩka frustrated, akiuma agĩthiĩ. Rĩu nĩ ũĩ kũrĩkia kũnina contract yoetwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩgetha mũcoke mũke mwĩke valuation, nĩgetha mwambĩrĩrie contract nĩ kahinda kanene. No nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Kikuyu tondũ Kikuyu gũtirĩ thibitarĩ ya county. Thibitarĩ ya county ĩrĩa ĩ Kikuyu ĩ Rũthigĩtĩ na nĩ health center. Rĩu nĩkĩo ĩno yakagwo ĩ level 4. Nĩ tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa budget ĩrĩa rĩu tũreka ĩrĩa ya 2021 nĩ tũgwĩkĩra na nĩ tũgũcaria mbeca na nĩ tũgwaka thibitarĩ ĩyo ya Thogoto. Tũkĩrĩkia tũkĩrĩkia governor gũgakĩario mũno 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 ũndũ wĩgiĩ ũteti na andũ magakorwo makĩũrania tũraigua tu o BBI no twaingĩra macinani ũngĩũria a cũcũ witũ harĩa marĩ BBI nĩ kuga atĩa hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũkwĩra nĩ kuga atĩa ũkauga we nĩwe first born wa BBI ĩno ũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ andũ na mũno mũno andũ a Kiambu mirioni igĩrĩ na Point four. Atĩ ũingĩ wao ti burĩ thutha wa ũhoro wothe rĩrĩa kũrarĩrĩrio ũingĩ wa andũ a Kiambu ndũgakorwo wĩ burĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno rĩ, tondũ BBI andũ nĩ morire nĩ ũndũ wa ũteti rĩ, andũ nĩ morire gĩtũmi kĩa BBI. Na andũ nĩ mekwambĩrĩria kũmenya, nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, twahota gũkorwo tũtarĩ thirikari-inĩ mĩaka ĩngĩ ĩgũka mĩaka 20, no ũthii wa na mbere wa Central Kenya kana ta gũkũ gwitũ Kiambu ũkorwo no ũrathiĩ na mbere ona tũtarĩ thirikari-inĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kwamba kwaria ũhoro ũcio, tugaga kura ĩmwe he mũndũ ũmwe na ciringi ĩmwe, atĩ ithuĩ namba citũ 2.4 nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũraheo mbeca nĩ thirikari nene kũringana na ũrĩa tũigana. Ũngĩrora discussion ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na nginya formula ĩrĩa tũrĩ ĩrĩa rĩu tũheagwo mbeca nacio, ta rĩu ithuĩ Kiambu tũheagwo formula ĩkĩrĩtwo atĩ nginya kũrĩa ũrĩa mĩgũnda ĩigana kana land mass, na ithuĩ twĩ kanyamũ kanini kena andũ aingĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ mĩgũnda mĩnene. Ũndũ wa kerĩ, rekei tũnyite ũũ, BBI nĩ kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, wona weka gĩthurano ũmũthĩ rĩ, rũciũ ũroka gĩthurano. Rĩu handũ ha mabũrũri marĩa mangĩ, bũrũri ta Tanzania warĩkia gĩthurano ũmũthĩ, andũ mathiaga gũthiĩ gwĩka maendeleo nginya gĩthurano gĩgakinya. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩ acinda na nĩ athiĩ aya angĩ nuthu me nja rĩ, ĩ tondũ rĩu ũngĩrora population, ũngĩrora andũ arĩa marĩ mwena wa Mheshimiwa Raila Odinga rĩ, na mwena ũrĩa andũ arĩa marĩ mwena wa Uhuru rĩ, marĩ ta nuthu nuthu. Ũrenda kũnjĩra atĩ we no ũkorwo ũgĩtongoria nuthu ĩmwe na nuthu ĩno ĩngĩ nĩ yareganire nawe? Tũkoiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, ngima ĩno nĩ ithuĩ tũrugĩte, reke twĩke ũguo ĩ, ngima ĩno tũgayane, o mũndũ rĩ arĩe kanini kanini kanini, rĩrĩ tũrarĩa rĩ, maendeleo no marathiĩ na mbere, na bũrũri rĩ nĩ ũgũikara wĩ united, na bũrũri rĩ nĩ ũgũtiga mbara. Mũndũ wa Kiambu ũrĩa wĩ Gĩthumo, mũndũ wa Kiambu ũrĩa wĩ Lamu, to mũhaka ohe indo ciake tondũ gĩthurano nĩ kĩa rũciũ. Na ta rĩu ithuĩ Kiambu ũguo tũroiga atĩrĩ, 30% ya population moimĩte nja, ũguo nĩ kuonania andũ acio nĩ aitũ na me Kiambu maigue me Kenya, mũndũ erũirwo aigue Kenya, ti gĩthurano gĩkĩroka rũciũ ohe mĩrigo ambe athiĩ Siaya kĩarĩka atĩ nĩguo agacoka. Rĩu ũhoro wa BBI rĩ, wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ BBI kũrĩa yathiĩ, andũ maroka makoima na agenda yao. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrathondeka agenda itũ ĩrĩa tũgatwara Mĩrũ. Nĩ tũkwaria ũhoro wa kahũa gaitũ, nĩ tũkwaria ũhoro wa macani maitũ, nĩ tũkwaria ũhoro wa iria, nĩ tũkwaria ũhoro wa makadamia tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, nĩ tũkwaria ũhoro wa youth itũ, nĩ tũgwĩkĩra maũndũ mau mothe, na nginya formula ya ĩrĩa ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo kũheanwo mbia nĩ tũkamĩkĩra thĩinĩ wa BBI, nĩgetha BBI yanyita Central yoigire ũũ, kũrĩa Nyanza yoigire ũũ, kũrĩa kũngĩ yoigire ũũ, andũ maikare thĩ tũrore constitution itũ, constitution itũ ũrĩa harĩa tũtwarĩte ũmũthĩ, twagĩrĩirwo rĩu time ya kwamba kũmĩrora tuge atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno kweri rĩ, na ũrĩa tũrenda BBI rĩ, nĩ ihananĩte, na nĩkĩo ũraigua tũkiuga referendum. Rĩu koguo rĩ, andũ matige kũhũra siasa nyingĩ na BBI. Niĩ ndĩ mwana wa BBI, na niĩ nĩ njũĩ atĩ ũhoro wa handshake na ũhoro wa gũtiga bũrũri wĩ hamwe na ũhoro wa gũtiga thayũ na ũhoro wa Kenya gũkorwo ĩiguithanĩtie, ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria. Asante sana. Thank you mũno. Mheshimiwa, tũgacokia ngatho mũno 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 mũno. Thank you. Na nĩ tũcokagia ngatho atĩ rĩrĩa ithuĩ twagwĩta nĩ wĩtĩkagĩra no gũka. Thank you. Winnie, karibu sana. Thengi muno. Gavana, andũ no marathiĩ na mbere gũkũria ciũria, na ciũria nĩ nyingĩ mũno, na mbere ya tũthiĩte he na andũ maroria ciũria hana, nĩ wega ngorwo ngĩkũria kĩũria gĩkĩ mbere ya tũhingĩte. Ũraria ũhoro wa BBI, ũrũmwe na thayũ, no ningĩ andũ makoria hihi ngwatanĩro yake na ateti a Kiambu, ngwatanĩro yake ĩhana atĩa? Na mũno mũno he mũndũ ũrahutia ũndũ wĩgiĩ ngwatanĩro yaku na MP wa Gatundu South, Moses Kuria. Moses Kuria mũrata wakwa mũno. Angĩkorwo he mũndũ wĩna doubt, Moses Kuria, twambanĩrĩirie nake PNU. Moses Kuria tũgĩcoka tũkĩnyitana tũgĩka manifesto nake ya TNA. Tũgĩcoka rĩrĩa ndatuĩkire food security advisor, tũgĩ na ndũgũ itũ, ona ũmũthĩ twĩ ndũgũ mũno. Rĩu rĩ, Koguo ũhoro wa andũ, ũhoro wa unity ya andũ a Kiambu rĩ, ya atongoria a Kiambu rĩ, nĩ ũhoro tũnyitĩte mũno, na nĩ tũgwĩta mũcemanio wona maũndũ maya twagĩthondeka thirikari. Nĩ tũgwĩta mũcemanio nĩgetha ithuothe rĩ tũkorwo tũnyitanĩte hamwe, tondũ wa rĩrĩ, hena mbeca cia CDF, hena mbeca cia county, hena mbeca cia national government. Mbeca icio ingĩnyitana rĩ, nigetha ũrĩa CDF ĩreka tũgoka tũkongerera, kana CDF ĩgatuongerera rĩ, ũguo nĩguo Kiambu ĩngĩthiĩ na mbere. Koguo rĩ, ũhoro wa unity, ũhoro wa members of parliament othe a Kiambu, twĩ hamwe mũno. Siasa twahota gũkorwo twĩ mũrengo ũyũ na ũyũ, no tũtirĩ na ũthũ ona ũmwe. Koguo marĩa tuonire Kitui matiarĩ maũndũ personal, no nĩ maũndũ ma kĩũteti? Ona kuma hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũkĩaria na Moses Kuria, ona ira nĩ tũranyuaga cai na Moses. Rũciũ ũririkane cai witũ. Koguo ũhoro wa Kitui rĩ, mau no maũndũ ma ateti, we nĩ ũrĩa mekaga. Asante, asante. Thank you mũno. Tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Thank you mũno. Mũno, Ngai amũrathime. Na nĩ njũĩ no tũgũka kũrora mĩrandi ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tũkũmwĩta, tũkũmwĩta. Yanjĩrĩria, please, twĩte tũke tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Thank you. Tũrĩkĩrie hau. Nĩguo tũrĩkĩrie hau. Mwĩrori, nĩ wega nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩirie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Ndurumeni nginya haha twauga nĩ gũtiriha, na ciũria ciaku nĩ nyingĩ, na no tũgũthiĩ na mbere gũcokia ciũria ciaku thĩinĩ wa mĩtambo itũ ĩtiganĩte. Mike? Niĩ ndauma haha ngũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Inoro FM, twĩna professor na Nderitu Waihũra, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria o mangĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kera. Mũrarie thayũ, na Ngai wa muoyo amwende. Thank you.